Kuingira kwa murimu wa COVID-19 guku bururi-ini gukoretwo ugithararia biacara nyingi na kuria thirikari nyingi cia kaunti ikoretwo ikiarira mitaratara miega ya kurumbuya onjoria indo itiganite. No indi mwena wa Nyandarua onjoria miraa no gukaya marakaya ni undu wa kire maugite ni kuhinyiririo hamwe na kuhatiririo marihi-ini ma biacara ciao. Bezi yangu ilifungwa, iko na niuzia hapa na bado nikiuza hapa lazima tu ananiharas. Netishwa license ya 10k na sasa sina do, niko na toi, sina pesa, tuhanda customer wangu anafukuzwa. Onjoria ya narengi marorete guthinakanirio biacara ino marauga makoretwo makiriha mbeca itanyihiire ciringi 2,000 no indi mathitwo marehe ciringi 10,000 undu uria uramarakari na njira nene kuona biacara iria ingi irarihio ta mutugo. Turenda kuhinyiririo, twenda gukona wa wigananu ithuothe niguo na biacara ikihote kurutika tondu gutigire biacara ingirutika aria angi mararuta mbeca nini cia igoti na ithu turaruta mbeca nyingi. Uguo noguo turenda. Ni kumana na ndeto ino itumite aingi yao kuhinga wira uyu na wari angi magietha mwigitio hando makiuga miturire ya werorete guthinikana kuona haniho meyonagira uboco wao wa oro muthenya. Urendia na bagi mogogo-ini uraraciwa na andu aya makanjo marauga magokora ni magukunyita na magutware mbere na urithire wa kiria wa 2020. Riu ri ithu turamaka tuguthie kundu twana twi mucii tukuria ki. Gukiri uguo onjoria ya marenda makorwo magitaririo wega uhoro wigie marihi maya kuona ni mararumirira mitaratara yothe iria gathikitwo niguo kuhurana na murimu wa COVID-19 ona ningi gutigakorwo na muthutukanio ari urihi-ini wa biacara kuona thirikari ibati gukorwo ikirugama na ikari ithenya-ini ria kumaguna guoko. Riu tukoria tiri akorwo no turihe igoti oria twarihaga tene mbeca yetu kwa afford kuriha kurigana na miraa ri ti biacara nene na vijana nini ala turerera tukoria county government itogoretio muheshimiwa Kimemia ri igoti ria ciringi 10,000 twitendia miraa ri ithu turihage o 2,000 na 300 license ota mundu uri ungi urendia soda. Gavana urenda tutige wira wa kwendagia muguka turutage wira uriku kana urakenda tuiyage na ithu tutirenda kuiya twenda kuruta thigiro itu tugoire gwithiria igoti riu gavana akoo ni ukwenda gututeithia Kimemia ni ithu twaguthurira tugikuhe kura uguo ri kono tuiguire tha utugoitha gwithiria igoti riria muguka ni andu aingi muno makorwo magietha gia kuria na kunyua guku miguka-ini tondu turona ni matwina nake aingi muno. Riu wendia wa miraa thiini wa kaunti ya Nyandarua ucenjetie na ugatuika wa kiagago. Riu onjoria ya makiura thirikari ya kaunti ikorwo ikiyumiria na kumatariria wega ithenya-ini ria kumagagia. Handu-ini ya Kameme TV kuma itura-ini ria Kasuku thiini wa wadi ya Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.